Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa airĩtu arĩa maingĩraga thukuru cia secondary no marĩkagia cukuru, na gĩcunjĩ kĩa 70% no kĩo kĩrĩkagia kũringana na ministry ya gĩthomo. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina akiuga kwĩ handũ hena gathĩna. Nona airĩtu no 8% ĩraingĩra form 1 na ndĩrĩkie, no anake maingĩra 28% matirarĩkia, no nĩ kuga nĩ maingĩrire secondary, no in between nĩ kwĩ handũ hakinyire makiuma cukuru. Nĩ tũrenda kwĩyũria marauma nĩkĩ. Mwana wa kahĩĩ akĩonekana gũkorwo atigĩtwo thutha makĩria, kuona ona thengia wa gũkorwo nĩo anini marĩkagia cukuru harĩ arĩa mathiaga university, na mbaya anake ĩgakorwo ĩrĩ thĩ mũno waringithania na airĩtu. Tarĩu kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo last year, harĩ ciana 100 igũthiĩ university, anake nĩ 29, airĩtu nĩ 71. Rĩu ũgakĩrora anake aitũ ona magwa haha ningĩ matinarĩkia, ningĩ makinya arĩa marĩkia nĩ makinya kũgwa kũnene mũno. Nyambe ngathĩrĩria airĩtu aitũ tondũ nĩ maragĩthoma wega, ona anake aitũ ti akĩgu. Kuma hau ũngĩringithania na icigo ingĩ cia ũmbunge cia Nyeri, Kieni nĩkuo kũrĩ na ikĩro cia thĩ cia gĩthomo. Aciari a Kieni maugĩte mĩhĩnga ĩrĩa ĩtũmaga gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ thĩ nĩ wagi wa arutani a kũigana, wagi wa irathii, ng'aragu na gũkorwo cukuru nĩ itaganĩte mũno. Irathi ta ici tũraga na heho igeka atĩa, na ti macukuru maingĩ no ngĩkorereria atĩ nĩ njake macukuru mega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ng'aragu ya gũkũ no ĩtoragia ciana tondũ rĩ mwana athiĩ na mbere na gũkĩhũta ona agĩthiĩ cukuru nĩ arĩkĩigua kĩndũ. Rĩu tũkona maũndũ mangĩ na mangĩ ng'aragu na mathĩna ma gũkũ Kieni. Nĩ kũraihanĩrĩirie mũno, ũrakora thĩinĩ wa sub location ng'ima atĩ cukuru kĩrathi no kĩmwe, primary no ĩmwe kana secondary no ĩmwe, na ciana icio nĩ atau kĩmunyũrwo gũkũ tũrĩ ndaika ĩno. Ũgĩcoka kuona cukuru ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ ĩtagwo Baringo na nĩ makĩria ma kilomita 10. Korwo thirikari no ĩtĩkire nĩgetha ĩhote kuohereria ciana macukuru-inĩ. Arutani nĩ anini, ũngĩthiĩte cukuru ta cia primary, ta ĩrĩa ya primary ĩrĩ harĩa ĩtagwo Gĩkĩro, kũrĩa tũthomithagĩria ciana, nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩandĩkĩra arutani. Arutani aya tũmethaga o gũkũ itũũra-inĩ tũgakĩandĩka, na rĩngĩ arutani acio ti trained. Koguo ciana icio igakorwo mwena wa gĩthomo arutani tũtiraheo nĩ thirikari a kũigana. Nĩguo gwetha kĩhonia, mũcemanio wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio Kieni mũthĩ wa Juma. Aciari, stakeholders itothe ya Kieni, mũndũ wothe ũngĩenda kũ support gĩthomo na mĩario morally, onakorwo nĩ financially. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.